gaitu guku gathuri agikuyu na kanitha ni ndahorire kugwa muiga ithimu personally patron ndike boya twai na kiro tororagia athuri ngimwira ke bara no ekinye ha na ndashokire ringi I called him ngimwira bara ya athuri na kanitha ekinye ha na egithira tondo we talk to each other, we listen to one another, and we bless each other. Kwa nyu muresi niki gitumite muranga ekiri oguo na rwehagira hara rwekete atia rwehagira hara rwekete atia muresi ni kurumana matoi mutiresi ya didi no arogame arume kangata mutiresi ya kangata no arogame arume ole okay, but they are all quiet because they are working, and that is our prayer. Hede ithu twa TV tukona mundu aruma governor thika, we feel bad. Toigua urumuno ko tongithio mukore gwa kenyumba mwire wetiga wana we. Tondo basically, why are we abusing each other? We need to be good Christians. We need to push and practice what we are doing. Negatha tuikare wega. Na ndiri andu akana wa Anglican. Ministry is not about money. Tia ikuraga mbeca ira andu marehe ta ina bata. Ate MCO kana tweto ni ukaira. Asa, let us not think about money. Let us think about ministry and service to that particular person. And bless each other in their own unique way. Number 8, give your new vicar permission to fail. Give your new vicar permission. Todage kamaudu toshiogi. Na meshida mamodo, meshida gia MCA ego katola wale ke. Asa, MCA wako waka fetele leader. Only we could have got a wake tale leader wakwa. Tolo muda geosia kegorani, muda mauda marketo vauti. Do not allow them to fail. They will catch up soon. Mother no go sure. Nimego catch up. No madie manamota matara kinya hale mokwe daga vika wanyu kinye. No mo time. Never got there. Nego catch up na nego kinya. That is what it means to allow even our leaders to fail. They are not angels. They are human beings. We expect them to do that. Anybody. That is the high time we stop lying in the country. It's it's the best time now we start speaking the truth. Na malea mama na idhure togo thie haraihu. Nathani narogo sure. Eni. Ikiuga bwana King'ara datuka chief agent wa president mwariganirwo ne nieri tarakehenania. It is true. Mutakejikirie kanyamo muikiria reage. Mwathani arogocwo. Na nonyo na yikirio nande, igikirio jaruo na matiathuranire. Ni ndaraire tare toro guku 3 days. Gari cia kwa ciothe ciare fara. Ngimo campaign ra ngimenyera miti ya governor na ya kuwe twaina guku lu tugitara miti utuku. But all those things may be forgotten. But however, once the truth is spoken, we shall appreciate and magnify the name of the Lord. Allow people to fail because they will catch up soon. Pray for your new vicar. He is not meant to do everything alone. On MC wanyimuhoerei. Dari tuweke maudu moode areke. Wiki muhoere wokira kiroko ge mwathai no watuheire MCA, no watuheire MP, no watuheire governor, no tuwete mutungatiri. Pray for them. Walk with them. And when you do that, they will succeed. Number 10, send your vicar a welcome message. Mutumagire SMS. Netumagira governor wako ka message. Kwende jirigita kumuiche ka message. Mudu akialia hado. Ngimuikije ka message ngimwira atere governor. Adu acio ti politicians. Ithue nawe. Nie nawe ni ithue ki. Na ithue yuto na ground yekite atia. Ikaire. Ngiona njokeria ndacokagia tuothe mwathani orogocwo ngiona kaua njokeria ngimenya hau ni ki no akumutumira ka message ukamugeithia ukamwira that is that hau nawe hareke ko ungi nigetha maundu makarai na pop tugathi wega tia ukira mutungatiri kimya kigima mwira ni mwega ona rimwe kana atatari mwega muno umwe ni courage mwira unu wageria walk with him. Confirm to your new vicar always that he is welcomed. Wirage. Na ndio tu mero kuturutaga. Ona tosema na MCA. Ndeko mwira. Karibu sana my brother. We kuo muno kinyero wo kinyeire. Maodo timoru mweni courage. Make him your friend and often say to him
We are thrilled to have you as our vicar, to have you as our mheshimiwa, to have you as our MCA, to have you as our Mothers Union leader. Encourage them. Neither tweka guore we fail. Na nikio muthi tukita kunyita mundu uyu ugeni. Na ngigogo basa niciagirwo ni kuheanwo. Tukita kunyita mundu uyu ugeni guku. Nigetha tumuwe kanitha uyu wa Ruiru. Nigetha aigua atiriri, he is part and parcel of the community here. Nigetha tumukinyukithie utungata-ini ucio ungi. Na okwira governor hindi awerigite gutumana kuria committee by induction. Ndaumira ndi mundu muhunu muno andingihuta ringi. Na kere othe guikara riu ndi mundu mwega. Tondu andu acio committee bokire na mayukana njira nene na nĩnjiguaga wĩra ũrĩa marutire. It is nice. Na mongete ku improve ngari. Rĩu ngari haria ya improve gwĩtuĩke ki. Ndathiana haria kiroga gwĩka atĩa ku improve. Rĩu thiaga ya ndi haria hamu twitaga liga ni Kiambu tugetha ngari nake ngageria irakira yakwa ngainuka mbeca gathi na mbegu ciara. Mwathani arogocwo. Let us receive this man of God well. Let us appreciate him. Na diona ndo kwa na basa makeheana. Let us appreciate him. Nile tumwe no wagirire we hamwe na ithuĩ ũrorathimwo ũturutĩra wĩra ũreka maũndũ ma goro na manene na tweka ũguo rĩ. He will be a man of God blessed. Na kai ndimwire nĩ ndithakaga na mũndũ ũyũ angĩkũrathima ũkorwo wĩ mũrathime. Aokire gwakwa Thogoto 1996. Andũ acio maraina hamwe twatũraga nao Thogoto. Aoka akiuga nĩ ndamũrathima mume gĩtuka-inĩ twathomaga gĩtuka gĩtagwo kĩa Wangari hĩndĩ ĩyo gakanitha harĩa rũgongo kerĩ Gĩthĩi twĩgĩtua kanitha. Akiuga nĩ ndamũrathima mume haha. Na actually the ACK plot in Thogoto, I bought it the most expensive plot in 1997. We bought it at 500,000. Twathiaga kũgũra PCA kagũra. Twathiĩ kũgũra PCA kagũra. Rĩmwe ngĩrakara ngĩthiĩ ngĩoya mũgũnda watigĩtwo wa kanitha ngĩũtua wa ACK. Ndiaririkana nĩ kwe Bishop Njenga ahikanĩtie Kĩmũrĩ. Rĩu twathiĩ kwĩ Professor Gĩthumo Igai tondũ wakĩrĩ chancellor wa diocese. Twacira akĩnjĩra ndagĩtarĩ tigana taitũ ĩno cokeria andũ a PCA. Tũkĩmahe taitũ itũ tũkĩaga ningĩ kĩea. Twacokire kũgũra kĩea kĩu gĩa Thogoto with our own money twina atumia ame haha. Mwathani arogocwo na kanitha witũ ũkĩhanda. So basically let us agree to work for the Lord. Na mũmenye wĩra ũcio wothe ndirutaga tondũ ngakuĩra gũkũ. Ona ingĩkwĩra ici ngĩthi kwa Mũrang'a no gũtungata tu. Bwana sifiwe. Ona ingĩkwĩra ici ngĩthi kwa Gatanga Mũrang'a ngĩthi kwa gũkũ. Na mũtumia wakwa gũkũ tondũ mawĩke andũ ũguo. Etagwo Mũthoni wa Humphrey. Mwathani arogocwo. Ucio no wa igũrũ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga kwao. Wa igũrũ nĩ ahetagĩtwo nĩ kũhikania kwao. Bwana sifiwe sana. Ũkenda kuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia. Harĩa hothe Ngai agwĩta mũndũ ũrĩa wakora nigetha Ngai ndakanariganĩrwo nĩwe mwĩre karibu. Gavana ũkamwĩre karibu. MCA ũkamwĩre karibu. Vicar ũkamwĩre karibu. Tiga gĩkoro. Welcome them. Walk with them. Take care of them. And when you do that, tondũ ũtongoria ũnetwo athani acio athure na atungatĩri. Na wĩra witũ atungatĩri nĩ kũmũ-correct. Mwathani arogocwo. Wĩra witũ nĩ kũmwĩra this is wrong. Tondũ matigai kũhenania. Ndigwĩta mũndũ wa Kiambu ũrahenania. Asa, inyuĩ mwĩ haha. Nĩ njũĩ ũrĩa mahenanagia, nĩ njũĩ ũrĩa maragia, na inyuĩ mũrĩ andũ a goro. Wĩra witũ nĩ kũmwĩra the truth. The church must speak the truth and to the point. No tiete wathiĩ handũ ũkahenania nĩgetha ũcomore kĩrĩa ũkwenda. Stand with the truth and speak with it. Mũgĩtĩkĩre ũmũthĩ tondũ nĩ twĩtĩtwo nĩ mũtungatĩri Reverend Captain, na nĩwe patron wa gĩkundi kĩu tweta Christian Aware. Na Christian Aware is a group based in UK. Twarĩ nake January Rũraya, nĩ tũgũthiĩ July. It is a group based in UK. Na ũngĩenda gũthiĩ Rũraya wĩ wa Rũirũ ũmuone. We wa Rũirũ tina tandũ na nja tondũ tigũtwara andũ othe. We wa Rũirũ na tigũtwara ũgeke ũndũ nĩ ũgacere ũcoke. Mwathani arogocwo. Na ndagũcainĩra kwa embassy cainaga na ngoiga ũyũ gũcoka nĩ niĩ ngagĩra nĩgetha ũheo visa. No ũngĩcoka rĩ
na visa ni yamerite ndaturi uikare mweri mu wende guthire no gakikunyitite ndukiurirwo mawoko wi mugi na wi mucanuku wibangite uri guikara tondu Ngai witu ni atwendete ni aturathimite na nitukona gia kuinukia twatura turi athingu na turi hokeku mwitikire tunyite mutungatiri ugeni mwitikire tumuokam na atongoria itu tumatungata ikora twamona thiini wa itwa ria Ngai ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Uraga na thiru toigari hatia thiru ya wendo wa mutharaba uraga na thiru toigorora thiru atuhio murano wa Ngai thiru ni murata wa ruto ya gukua uraga nduĩke mũgai wa muoyo ikagĩrutĩra twaranage naguo gũtuĩkania mĩkũrũ ĩrĩmaharĩtwo igana rĩakwa rĩa gũkua akĩoya akĩhe mweke wa gũtũũra muoyo woti wakwa wa kwagana akĩeheria akĩmũmenya ndeke mwana wa Ngai nĩkũndĩrĩra Amen. Let us appreciate our people. MP na MCA witu. Those are not borrowed people. They totally belong to this church. Acio. Na tondu ndaigua ni kuheanagwo ngiri 20. MP ndukimahe 20 acio. Praise the Lord. Netihaga hau. Ogwo tu murehe account muikirie indo. Hau neho tuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na MCA witu eha. Aha, my friend. Governor kwa kwe mundu unyandikagira ka message ni MCA. Kageithia. Na ndina andu agoro muno governor. Itura riri. Ile na Joan Rugama. Urirai mutumia ucio ruhi. Ucio niwe ndirakorire guku. Ucio niwe ndirakorire guku governor. Manager wa municipal ya Ruiru. Na aranyita ugeni wega muno. Aranjita gwake, arahe cai. Na mena MCA na MP. Haria gate-inĩ wokĩra governor ndũngĩaingĩra gũkũ because it was a dumping site. And when I was preaching one Sunday, my MP was there and my MCA na Joan Giuga, you have entered the church where the gate has garbage. Ũngĩthiĩ igũrũ ũkore garbage gate-inĩ rĩ ũngiuga wĩkũ no ũkorirwo wĩkwa Ngoma. And the following day, the garbage was removed. And now it is a nice place. Thank you, Joan. Thank you, MCA and our MP. Nimũgwĩtĩkania na niĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa kũhunjia kĩhunjio tiga ũyũ. Si hapo ni sawa? Ũyũ no ũngĩahunjia. Tũthomete primary kĩrathi kĩmwe na nĩakĩnjambia ndiarĩ iratũ. Ni ajambagia hanini tondu wendaga kuonania ri township nie ndi mbiri no tweka kigeranio gia CPE ni ndamucindire tugicoka tugithie high school the same class from form 1 to form 4 no riu nie ndikiwe kuria kunukeire tondu ya hanaga cikuku twamwitaga cikuku ni guteta na ihenya ari ihenya emi njega kwanja cross country tutiamuhotaga uyu na twathie debate niwe watuhotaga uyu no high school ngimucinda no reke ngikure nie ndiui ni kwakunukiire athie South Africa auma ari muru eka degree agika masters na agika PhD nie ndi next kuria Africa International University gika masters he became my teacher. You don't know how things go. He was teaching me New Testament. Na ngigutha
I scored an A, clear. And when I went to Oxford, where my governor is my sponsor, ndiragutia muno, he is my sponsor. Otogwa heanira statement gwaku no gwa araheire uyu mundu wa bata. Praise the Lord. Riu ndiko ndiroria atiriri ni athungu, Samuel, whom do you want to become your supervisor? First supervisor, Reverend Dr. Humphrey. When you say that, they go to the website to see he is a writer. So they accepted him. Now he is my supervisor at Oxford University. Praise the Lord. Na koguo horo ucio ni munene ndagitari. I want to thank you very much. Riu ndiramuhe gitio ta mwarimu wakwa ona tuli arika. Bwana Yesu asifiwe. Riu ikinya